Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Mahinda manene ndĩhokaga ngũga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Bwana asifiwe, arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ndoka nguĩte thayũ, gĩkeno kĩa Ngai ona umithio ũtungata-inĩ ũyũ tũrĩ o naguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mbegũ nĩ tũhandĩte na magetha makirie gũkinya tũgethe. Nĩ ũhandĩte ona kuoya ithaa rĩu rĩaku rĩmwe merĩ gũthikĩrĩria kana gũtwarana nawe kana kũnyitanĩra nawe mahoya ma rũcinĩ nĩ mahanda. Tondũ no ũkorwo wĩ toro, no ũkorwo ũgĩka ũndũ ũngĩ, no tondũ hĩndĩ ya mahanda andũ matihurũkaga, nĩkĩo tũtahurũkaga. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, kũrĩa kũrĩa brothers citũ irĩ, our sisters, aciari aitũ, mwĩ karibu sana na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Twĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma rũcinĩ. Na tũtanaingĩra ũtungata-inĩ nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha, nawe o harĩa ũrĩ wĩre Ngai akũririkane na akũhotanĩre na agũtigithũkanie na ũru wothe wa caitani na agũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia ũru wa marakara ma Ngai, tondũ nĩ ũkũmorĩra na nĩ ũkũmeherera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi wega gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no tha cia Ngai no itũkinyĩrĩire ariũ na arĩ ithe witũ, na ũtugi wa Ngai no ũtũkinyĩrĩire. Ta rĩu mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ mũgacu, mwĩrĩ waku nĩ mũgacu, meciria maku nĩ mathũku, meciria makwa nĩ mathũku, ngoro yakwa ĩrathugunda o maũndũ moru, ona yaku taguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi wega na tũtikoige nĩ twagĩrĩire kana nĩ tũgacĩire, tondũ rĩrĩa tũkuona tũrĩ andũ kũrĩ tũgũkorwo twĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngwenda tũhoe na twarĩkia kũhoya tũingĩre thĩiniĩ wa ibuku ritũ rĩrĩa tũthomaga mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Jeremia 17 na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 19, no nĩ tũkwamba gũcoka 17 na 18 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩtie na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ti tũtitigĩtie kũnene kũrĩkia 17 nĩgetha tũingĩre chapter 18. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twagwĩta Ngai witũ nĩ wĩtĩkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũcokagia mahoya maitũ na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ thengiũ nĩ gũtheria mĩĩrĩ ĩno na kũmĩamũra. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthereria kĩgongona gitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire we mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ. No wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha here mehia na mawaganu makwa. Wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha nyumbũre na njuge wĩ Ngai. Wanjĩhokera rũcinĩ rũrũ nĩgetha ngwambararie na ngũtĩithie na ngocithie rĩtwa rĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma caitani, ndĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono, na ngetigithũkania na ngwatanĩro ya arĩa othe ahoi Ngai, ahoi ngoma, ngenyitithania na ngwatanĩro ya arĩa ahoi Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ twanahotha mĩĩrĩ ĩno waganu-inĩ, nĩ twanamĩhotha ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kũngĩ tũkĩmenyaga na tũtekũmenya, no nĩ twahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ũranjĩrire mehia nĩ maingĩ na mawaganu nĩ maingĩ, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ na kwamũrĩrwo nĩwe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa marakara maku, ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩnaruo rwa kĩgongona gũthatio na gũthaha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtigithũkanie na arĩa moinaga maathani maku 10. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndeiga moko-inĩ maku. Jehova, twetia muoyo wa gũtũũra, tondũ gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. Twetia muoyo wa gũtũũra, we Jehova mũrĩithi mwega. Ndetia muoyo wa gũtũũra, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tiga gũtũnina mwathani, tiga gũtwerekera we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Jehova, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra na kuga wĩ mũtheru, na mĩĩrĩ ĩno tũtikũmĩhotha kwa ngoma, meciria maitũ tũtikũmahotha gwa caitani, mĩario itũ na nĩmĩ citũ tũtigũcihotha kwa ngoma. Tũrĩaragio maũndũ marĩa moimanĩte na kũrĩwe na marĩa merekanĩire nawe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũririkane rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndirikana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aingĩ nĩ mara complain na iroto, atĩ mararotwo na iroto cia andũ akuũ, mararotwo na mũthiro, mararotwo na andũ makuire tene, angĩ makĩgeithania nao, angĩ makĩaranĩria nao, na angĩ magĩkenanĩra nao. Jehova Ngai, we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Twahoya ũtũtigithũkanie na arĩa makuire, ũtũtigithũkanie na arĩa twarutaga wĩra nao makuire, ũtũtigithũkanie na arĩa tũciaranĩirwo nao makuire, ũtũtigithũkanie na aciari aitũ arĩa matũtigire. Twĩ moko-inĩ maku Jesu. Arĩa marĩ tũburi-inĩ, komai tũburi-inĩ, ihinda rĩanyu rĩa kwarahũka ti ikinyu. Tigai gũka gũtũgia itanda-inĩ citũ, tigai gũka gũtũgia cikaro-inĩ citũ cia wabici, tigai gũka gũtũgia itindo-inĩ iria tũtindaga tũkĩruta wĩra. Ithuĩ nĩ tũrĩathambie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa twarutaga wĩra nao na nĩ makuire. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũreganĩte na mĩario yao. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa tũciaranĩirwo nao na nĩ makuire, tũreganĩte na mĩario yao. Tũtirĩ ngwatanĩro na aciari arĩa makuire magĩtũtiga, nĩ tũreganĩte na communication yao. Ithuĩ Ngai witũ twĩ muoyo, na we nĩwe Ngai witũ. Tũthambie no tũtherie. Ruo rũrũ andũ aingĩ nĩ magereire thĩinĩ wa ruo, na ti ũndũ wa kawaida andũ othe gũkorwo makĩrota kĩroto kĩmwe. Nĩ kũrĩ na mũgambo ũrarekereria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na tondũ nĩ niĩ ũnduĩte mũrĩithi ihinda rĩrĩ, ndũkanareke bacanie ngoro ici, ndũkanareke bacanie meciria maya, ndũkanareke thinĩkanie athuri aya kana atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndakũhoya ũndeithie, he ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũingĩra kĩratũ-inĩ kĩa andũ aya na kũkua ruo rũrĩa marĩ naruo. Na tondũ nĩ wahũrirwo mũtharaba-inĩ, no kiuga wĩra nĩ warĩka, niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai na ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona twahoithio mĩhianano tũtiĩmĩhoya, ona twaikĩrio maroho ma kwarahũra ngomi tũtiarahũra ngomi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maikio thĩinĩ wa makanitha-inĩ kana thĩinĩ wa igongona-inĩ, mahurunje kanitha waku. Ndatomithia magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ merekeirio kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha makue mahane ta merigĩtwo. Jehova, ithuĩ twĩ muoyo tondũ nĩ ũtũkũrĩte na ũgatũthura na ũgatwamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtikwĩrigwo rĩngĩ, ndikwĩrigwo rĩngĩ, na ndikwaga gwĩtaũkwo rĩngĩ, ndikwaga kwĩmenya rĩngĩ, tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Gocithia Ngai wakwa, mwathani wakwa, kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Nĩ twoima ikundi-inĩ cia arĩa mathĩrĩirio gũkua, nĩ twoima ngurubu-inĩ cia arĩa mathĩrĩirio gũthira. Ithuĩ tũtigũthira. Tuoima kĩnji-inĩ ĩrĩa andũ aya mathĩrĩirio gũkua maikĩtio. Jehova nĩ ndoima kĩnji-inĩ ĩno, athuri aya nĩ moima kĩnji-inĩ ĩyo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa Ngai kĩgongona kĩama maraigua mũgambo ũyũ nĩ moima haha mahingĩrĩirio merekeirio irima iriku mũno kwa ngoma gĩkuũ-inĩ thĩna-inĩ mũingĩ. We Ngai waragia, we Ngai ũhithũragia hitho, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Tumĩte kĩnji-inĩ ĩno tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũkũrutĩra magongona meruo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno Jesu, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tũhingĩrĩirio handũ nĩ ndaimono cikĩenda kũgwatia mwaki tũcine. Ithuĩ nĩ tuoima kuo twehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtoragaga, kĩgongona kĩrĩa gĩtahunithagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtonjagia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, othe nĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra wa moko maku ũnyarirwo nĩ caitani, ndũkareke wĩra wa moko maku ũnyarirwo nĩ ngoma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ manjĩrĩte mĩĩrĩ yao ĩkoretwo ĩgĩtungata ndaimono ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaria, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, kũrĩ metereire tũthire tũtigũthira, kũrĩ metereire tũkue tũninwo tũtiĩthira. Nĩ twaregana na ikuũ ici, twakanja ikuũ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na gĩkuũ kĩa marakara ma Ngai kĩrĩa kĩrekereirio thĩ nĩgetha tũninwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Ngai twagũthaitha tũrekere, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhũrĩte ũmaraya na ĩgatharania, nĩ ithuĩ tũiyĩte Mwathani, nĩ ithuĩ tũkararĩtie uge waku, nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano, nĩ ithuĩ tũkoretwo itindo-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire na andũ arĩa matatũtĩithagia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere rũcinĩ rũrũ, ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũthamaki waku reke ũke, hinya waku reke wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ndaria gũtũra muoyo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia aya, na igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya maraigua mũgambo waku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria gũtũra muoyo. Aya nĩ marutĩte thĩnjo, makaruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ kĩgongona gĩkĩ thikĩrĩria, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ngitĩra kĩgongona gĩkĩ hamwe na nyũmba yakwa, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, ona arĩa tũraruta wĩra nao magitĩre. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ ithuĩ tuoka rũcinĩ rũrũ twĩna mehia maingĩ, twĩna ruo rwa mawaganu, tũthambie no tũtherie. Na tondũ thakame ĩno ndĩrĩkĩtie wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũthambie no tũtherie. Rĩrĩ thakame ĩ njigũ, rĩrĩ ĩtarĩkĩtie wĩra wa gũthambia na wa gũtheria. Jesu mũthamaki wa thamaki, thambia meciria makwa, thambia ngoro ĩno yakwa, thambia mwĩrĩ ũyũ wakwa, thambia meciria makwa. Jehova Ngai thambia na ũthambĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wathambirie arutwo aku nyarĩre na maĩ, no kiugo ũrĩa ũkũrega ũthambio ndarĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ. Ithuĩ nĩ tũinamĩrĩire kiugo gĩaku, nĩ tũkũinamĩrĩire Ngai witũ, nĩ tũgũtĩĩte Jesu witũ, na nĩ tũĩ thakame yaku nĩ ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ tũrĩ ngwatanĩro nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha, Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tiga kũreka tũthinĩkanio nĩ waganu, tiga kũreka tũthinĩkanio nĩ mehia, tiga kũreka tũthinĩkanio nĩ meciria mathũku, tiga kũreka tũhobanĩrio nĩ ndaimono. Mĩĩrĩ ĩno ĩkeriragĩrio mawaganu, mĩĩrĩ ĩno ĩgeciragio mawaganu. Reke ti-itherũ mĩĩrĩ ĩno Ngai rũcinĩ rũrũ ũmĩamũre na ũmĩtue hekarũ yaku. Nyamũrĩra mwĩrĩ ũyũ Ngai, thereria mwĩrĩ ũyũ Mwathani, ũtuĩke hekarũ yaku. Ngai ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra athuri aya tha, ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi witũ nĩ tũgatũrania nawe, tũtũre tũkenaga kũu matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wakuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, wakuire mũtharaba igũrũ ũgĩkua mawĩhia na mawaganu makwa, na ũkiuga nĩ wandutĩra wĩra na warĩkia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tiga kũreka thinĩkanio nĩ ndaimono, tiga kũreka njage kwĩmenya na gwĩtaũkwo, tiga kũreka andũ aya mage gwĩtaũkwo na kwĩmenya, tondũ Ngai ũranjĩrire twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe twerekeire kũhobanĩrio nĩ ndaimono. Nĩ ndarega gũikio kĩnji-inĩ, nĩ ndarega gũikio kĩoho-inĩ, nĩ ndoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono. Andũ aya nĩ moima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono. Kĩgongona nĩ kiumĩte kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, atĩ Caitani ena mũbango wa gũkiria uge wa Ngai, no ndwĩkira kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, me moko-inĩ maku. Arĩa magariũranaga na niĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti, we mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũtũraga muoyo tene na tene. Hũthĩria ũtungata ũyũ, hũthĩria wĩra ũyũ Mwathani, njehereria arĩa marĩ wenji na ũkuri wĩra-inĩ waku, arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, manjehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, manjehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mokĩte kũrĩa na kũnyua na kwĩhũnia na kwĩhumba, no ti nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ. Jehova, njehereria gĩkundi gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũthuthuria wa ngoro na meciria, nĩ ũthuthurĩtie ngoro ĩno yakwa na ũkamenya, nĩ ũthuthurĩtie meciria maya makwa na ũkamenya ũrĩa twĩtanĩtio nawe, wendo ũrĩa ngwendete naguo, na ũrĩa ũtariĩ mũthamaki nĩguo njaragia, ũrĩa ũhana nĩguo njugaga. No nĩ kũrĩ makumire thutha onawe nĩgetha marĩe mĩgate na manyue. Jehova ũkĩmera mũtinoka nĩ tondũ wa kiugo gĩakwa, no mũrokire nĩ tondũ wa hũni ya ira. Arĩa mokĩte nĩ tondũ wa hũni, Jehova ndigithũkania nao. We ũthamakaga thamaka, we ũiyũragĩrĩria andũ aku njiyũrĩrĩria, we ũheanaga ũũgĩ he ũũgĩ, no menyo mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We ũthamakaga meciria-inĩ maitũ, we ũthamakaga ngoro-inĩ citũ, we ũthamakaga mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya mĩhianano, na tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, ona arĩa marĩ mbeca tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra we mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ nĩwe. Twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũhe ihinda rĩa gũgũtungata, tũhe ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga wĩ mũtheru. Nĩ tũkũhunjĩria arĩa othe megũtũigua, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo nĩ thakame ĩrĩa tuohorete na ĩrĩa tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mohetwo othe, mĩnyororo ĩrĩa mohete nĩ gũtuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ cia andũ arwaru marĩ mathibitarĩ, angĩ magwĩte nĩ asthma, angĩ magĩte gũthiĩ nĩ tondũ wa arthritis. Ndananga mĩrimũ yothe ya ndaimono, ndaharagania mĩbango yothe ya Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe arwaru Arwaru ndaria kũhona, arĩa othe mohetwo ndaria kuohorwo, ndeithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. We Ngai ũthamakaga thamaka, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu tũũra ũgĩikarĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku, ona mũgambo wakwa ndũigaine kũiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu, no tondũ Ngai nĩ ũthambagia na ũgatheria, tũiguĩrĩre tha na ũnjiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda ya gũkua mĩrimũ itũ yothe, nĩ twakũinamĩrĩra mũno Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno, we ũtũthaithanagĩrĩra, mathaithana maku maroiguĩka, mathaithana marĩa ũrathaithanĩrĩra namo maroiguĩka na marokinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũnene wa nene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩrwa, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũhithe handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanarĩrio ũru, twanorotwo, no nĩ tũkenaga nĩ maya tondũ nĩ matũmaga tũkinyũkie twĩhokete mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani na andũ ake, handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ aruti magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia arĩa macemanagia kũrĩa macemanagia na thugundo ciao ũrĩa makoragwo mabangĩte. Mĩrimũ ĩngĩikio kũrĩ ithuĩ yumĩte kusimu, twacokerie neo na twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ we ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, nĩ thengiũ we ũguũragia mĩcemanio ĩcemanĩtio, nĩ thengiũ we wonanagia cikaro cikarĩtwo. We wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wananyonia ona ciugo ikĩgwetwo kuma tũnua-inĩ twa andũ amwe cia ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho, ona ikiuma tũnua-inĩ twa andũ amwe, kanua-inĩ ka andũ amwe, ciugo marĩtwa maitũ makiuma tũnua-inĩ twa andũ amwe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ twanathatia magongona mao, ona rĩu no megũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twathatia magongona ma andũ arĩa othe mateng'eranagia na ithuĩ na arĩa othe mathahagia wĩra wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Twĩ guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhoti, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũharaganagia metha-inĩ iria iciragĩrwo maũndũ ma gũcirĩrĩra wĩra waku. Nĩ thengiũ wĩ ũguũragia metha ici ũrĩa itariĩ, we wonanagia itĩ iria maikarĩire ũrĩa maikarĩte. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, we ũtarĩ wahitha ndundu, we ũtarĩ wetĩkĩra hobanĩrio nĩ mbara. Ndũkanareke ona kĩgongona gĩkĩ kĩhobanĩrio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩ we mwathani, ndenengera na guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa mekũnjorota na arĩa mekuorota kĩgongona gĩkĩ nĩo meorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora gĩkuũ-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũruta kĩnji-inĩ ĩrĩa tũgũtindĩkĩrĩirio handũ hamwe nĩ ndaimono, nĩgetha tũhobanĩrio nĩ ikuũ cia marakara maku. Nĩ tuoima cioho-inĩ cia mawaganu, nĩ tuoima ruo-inĩ rwa mehia, nĩ tuoima cioho-inĩ cia ndaimono. Rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe watũmire Jona agĩikara handũ kando etereire nĩ ũkĩhobanĩria Nineve. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ ngũgũtĩĩa we ũtaninire Nineve, tondũ nĩ aiguire mũgambo na ithuĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ Nineve ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ kũmĩgũtũkĩra. Arĩa metereire mone tũgĩthira tũtiĩthira, arĩa metereire mone tũkĩhobanĩrio tũtiĩhobanĩrio, tondũ Nineve ĩno ĩno nĩ ĩgũtũkĩirwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaneana mawĩra ma andũ aya, ndaneana biacara cia andũ aya, ndaneana mĩciĩ ya andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ manehokeka wĩra-inĩ ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria kiugo gĩaku kĩmatongoragie mũthenya na ũtukũ. Ndĩmagitĩrithĩtie kũrĩ mĩrimũ ya ndaimono ona kũrĩ mĩtino ya caitani, tukegitĩra mĩtino yothe ya ndaimono, tukaregana na magongona mothe marĩa marutĩtwo maikuũ, tukaregana na mĩrimũ yothe ya caitani. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu witũ, twĩ guoko-inĩ gwaku mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We mũrĩithi wa arĩithi, we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, we mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ma, gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrũmu, gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũinamagĩrĩrwo nĩ araika aingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũhũthagĩra araika gũka kwĩhia thĩ, twakũhoya ũtũhithe, twakũhoya ũtũthare, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca. Ngai cia itonga ti Ngai, tondũ cinamagĩrĩra mbeca ciacio. Ngai cia arĩa athomu ti Ngai, tondũ mainamagĩrĩra madigiri mao ona ma PhD mao. Icio ticio Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ kũrĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ kũrĩ andũ mainamagĩrĩra mbeca ciao na hinya wa icoka ciao, no we tuoiga wĩ Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu ona ngai cia betha, tũtigũcinamĩrĩra ngai cio nene, tũtigũcinamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno, wĩ ũthamakaga igũrũ rĩerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, thakame ĩrĩa ũraitire nĩ thambagia na ĩgatheria, ĩno thakame nĩ yohoraga. Nĩ twĩhokete igongona rĩrĩ rĩrĩ rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai mwega. Nĩ twakwambararia mũno, twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ na mahinda marĩa mangĩ megũka, no tũgũikara tũkwĩnyihĩirie, nĩ tũgũikara tũkiugaga wĩ Ngai, nĩ tũgũtumũra tũnua twitũ tuge wĩ mũtheru, na tũtikũinamĩrĩra ngai cia thĩ iria iranamĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ igweta na iria irainamĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ hinya, arĩa marehoka indo ciao tiguo, arĩa marehoka ithomo ciao tiguo, arĩa marehoka ũthamaki wa thĩ tiguo. Nĩ kũrĩ na ũthamaki ũngĩ ũrĩ na hinya wa kuma guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũrĩithi mwega, we ũthamakagĩra ngoro na meciria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai na ndwĩcenjia na ndwĩgarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na nĩ ndakũgoca mũno. Twĩ moko-inĩ maku, tũtuĩte matua mega na marũmu makuga we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũruta ũici-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũruta maheni-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkũra mawaganu-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũtwehereria orodha ya arĩa mabangĩtwo raini ya gũthira. Nĩ thengio nĩ gũtũruta kĩnji-inĩ ya ikuũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ gũthaithĩka, nĩ wega we ũiguaga, nĩ wega we ũtũthikagĩrĩria. Reke tũkũrutĩre magongona marĩa magĩrĩire ma gũgũtĩithia na ma gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai witũ, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Matawa manyu tondu nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ehakuhe mũhikania nĩaroka nĩarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu asifiwe sana. Mwathani arogocwo, Ngai amũrathime mũno na mwĩ karibu sana arĩa othe tũranyitanĩra nao mahoya ma rũcinĩ. Twĩna Milka Kariuki, twĩna DJ Kevis na arĩa othe tũrĩ nao woro-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega gũikara twĩiguĩte, na nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we wĩhokeirwo nĩ Ngai, niĩ ndĩhokeirwo nĩ Ngai. Tũthome kiugo kĩa Ngai tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ mwega. Ona nĩ wega gũkenaga rĩrĩa wĩkĩte wega ũtungata-inĩ. Rĩrĩa ũtungatĩte Ngai nĩ wega gũikaraga wĩ mũkenu na ũgaikara ũkĩgocaga Ngai. Na Ngai witũ aromũririkana na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Jeremia 17, na ngwenda tũcokere o hanini mũno thĩinĩ wa Jeremia chapter 17 verse 17 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ athaithwo nĩ athaithĩkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Bwana asifiwe sana. Niĩ tiga kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara, no rĩrĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marorokerwo nĩ mũthenya wa ũũru, na ũmanine na ininana inene rĩa kũmang'aria maita merĩ. Mwathani arogocwo. Jeremia agĩthaitha Ngai, na tũkĩingĩra haha 16 na 17 nĩ waiguĩte kana nĩ tũrathomete mĩario ĩrĩa ĩrarĩ na Jeremia, na akĩaria nginya na ũhoro wa andũ arĩa magwatagwo nĩ kĩrumi nĩa atĩ nĩ andũ arĩa mehokaga andũ a mwĩrĩ, I mean sorry, nĩ andũ arĩa mehokaga andũ a gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuĩ tũtikwĩhoka andũ a gũkũ thĩ, tũtikwĩhoka andũ a mũhuro wa riũa, tũkwĩhoka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũkwĩhoka hinya wa Ũtatũ Mũtheru nĩgetha tũtikae gũconorithio, tũtikae gũconoka. Ngai ndũkae gũconorithia wĩra ũyũ, ndũkae gũconorithia ũhonokio wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae gũconorithia wĩtĩkio ũrĩa andũ aya metĩkĩtie naguo, ndũkae gũconorithia wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie naguo. Mwathani arogocwo. Ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo Mwathani, niĩ ndikũũconorithia, onawe ndũkaũconorithie. Kwaya gũkorwo ndanaũconorithia itekũmenya kana ngĩmenyaga, tũrekere Ngai, ndekera Mwathani. Waya gũkorwo nawe wanaconorithia ũhonokio, waya gũkorwo wanaconorithia ũhonokio nĩ kwaga kũhingia irĩko, Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na ndagagũconorithie. Tondũ ihinda nĩ ikinyu tũtige gũtuĩka andũ a gũtuĩka nda. Bwana asifiwe sana. Kana andũ a kũmaka, tondũ maũndũ marĩa me itua nda me thĩ ĩno ya Ngai, maũndũ marĩa me itua nda me gũkũ mũhuro wa riũa, maũndũ marĩa me itua nda me kũu kwanyu wĩra-inĩ, me kũu biacara-inĩ cianyu, me kũu mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, na me gũkũ mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa. Tiga kũmakia, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, No tiga kũreka make, tiga kũreka ngegeare. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩwe mũrahĩro wakwa hĩndĩ ya ũũru. We nĩwe Ngai ũrĩa ndĩhokete. We nĩwe Ngai ũrĩa nyambararagia. We nĩwe Ngai ũrĩa ngocaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũikare twĩhokete Ngai, na tũikare tũmenyereire maathani ma Ngai, na tũikare tũmenyereire kiugo kĩa Ngai. Tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa hĩndĩ ya ũũru. Hĩndĩ ya ũũru, Jehova, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya ũgwati, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya ng'aragu, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ĩno mũthiro ũrekereirio thĩ, Jehova, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tiga kũreka njonoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga kũreka andũ moranie ciũria. Nĩ atungatĩri aigana mathikĩtwo na gĩkuũ gĩ thoni? Nĩ aigana tũkuĩte tũgakua tũgathira biũ na tũkariganĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana makuĩte magakua na makariganĩra biũ? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũtigagwo tũkĩrĩra nĩ arĩa makuĩte, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩ mbara ĩkoragwo ĩkĩrũgwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ angĩ makoragwo moragĩtwo na njĩra ya kũrutĩrwo magongona moru mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũrĩ mwena-inĩ wa online, tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus Church. Ngai ndũgatũconorithie na ndũgeke maũndũ me itua nda. Ndũkareke nda ici citũ ituĩke nĩ kũmaka tũiguĩte maũndũ tũtarerĩgĩrĩire. Ngai ndũgatũtue nda. Ngai tũririkane no twehererie maũndũ maya me itua nda. Maũndũ maya megũtũma tũmake, Ngai twehererie. Maũru maya mathĩrĩirio nĩ ndaimono magũtũma tũinaine na tũmake, Ngai twehererie. Eheriai itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Eheriai waganu, tweheriai waganu wĩra-inĩ wa Ngai. Tweheriai rũitho wĩra-inĩ wa Ngai. Tweheriai rũmena wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ waganu ũyũ nĩguo ũratũma maũndũ me itua nda monekane. Waganu ũyũ nĩguo ũratũma maũndũ ma kũmakania maiguĩke. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ we nĩwe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. We nĩwe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Ngai ndũkareke ũũru ũyũ ũnginyĩrĩre. Ndũkareke ũũru ũyũ ũkinyĩrĩre ciana ici. Ndũkareke ũũru ũyũ ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ rĩa kũhorohia, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ ũndũ ũratũcukĩra, ta andũ arĩa marĩ woro-inĩ, ta andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, Jehova tũiguĩrĩre tha. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũratũcukĩra Mwathani, na nĩ tuonetwo tũrĩ ehia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, magongona marĩa tũngĩruta ũmamũkĩre Mwathani, igongona rĩrĩa ingĩruta ũrĩamũkĩre Jehova, tondũ wĩ Ngai ũiguaga. Wathaithwo Mwathani nĩ ũthaithĩkaga. Ndũkoragwo ũmĩtie ngoro yaku ta ihiga. We ũkoragwo wĩ Ngai ũrathaithĩka. Ũkoragwo wĩ Ngai ũrahoywo na akaheana. Na kũngĩkinyarĩra no nginya tume thĩ ĩno, ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndũkanatũme twage gũikarania nawe gĩikaro gĩaku kĩrĩa kĩamũre na kĩrĩa gĩtheru. Ndũkanareke tũthinĩkanio mwaki-inĩ kwa ngoma. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti tũkuone na maitho tũcoke tũthi kwa ngoma, nĩ tũkuone na maitho na tũtũranie nawe na tũtũre tũkenaga. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ we nĩwe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Ithuĩ nĩ twehereire waganu, nĩ tũtuĩte matua ma kuma waganu-inĩ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai ndũkae gũtũconorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũũru. Ngai arotũteithia, Ngai arogũteithia. Arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Niĩ tiga kũnjonorithia. Ndũkanjonorithie Mwathani. Kũrĩ ciana cia kĩroho, kũrĩ ciana iria njiarĩte na mwĩrĩ, ndũkanjonorithie. Ona ni ndigwĩconorithia rĩngĩ, onawe ndũgeconorithie rĩngĩ. Tiga gũconorithio, Tiga gwĩtĩkĩra gũconorithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere maũndũ marĩa mangĩtũma ũtũconorithie, no tũrekere mawaganu marĩa mangĩtũma ũtũconorithie, tondũ Ngai nĩ tũgerete njĩra itagũkenetie, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa manyariraga maroconorithio. Nĩ kũrĩ metumĩrĩire gũconorithagia wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ metumĩrĩire gũkagĩrĩra wĩra ũyũ na kũworotaga. Jehova, me moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ metumĩrĩire kwenda kuorota wĩra ũrĩa Ngai arutĩte. Jehova, me moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa manyariraga kĩgongona gĩaku nĩwe ũkũmaconorithia. Arĩa manyariraga wĩra waku nĩwe ũkũmaconorithia. No ithuĩ nĩ tũherete Mwathani. Ti itherũ ona ithuĩ twanatuĩka ta Paũlũ rĩrĩa etagwo Saũlũ, tũkanyarira wĩra waku, tũkagia ũhonokio waku, tũgatokoyana gĩko-inĩ ta ngũrwe. No wanatwaũra gĩko gĩkĩ, wanatũthambia, wanatũkumutha, tũgathera. Wanatũririkana na ũgatũhotanĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro yakwa, thamakĩra ngoro ya mũthuri ũyũ, thamakĩra ngoro ya mũtumia ũyũ, thamakĩra ngoro ya mwanake ũyũ, thamakĩra ngoro ya mũirĩtu ũyũ, ona thamakĩra ngoro ya mwana ũyũ mũnyinyi. Na ndũkareke ngoro ici iconoke. Mwathani, ndũkareke ngoro ici iconoke, tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, twetie ũgitĩri waku. Arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Jeremia akĩaria na ruo, nĩ kũrĩ na andũ manyariraga Mwathani. Ngai ũromaconorithia, tondũ we nĩ ũrũagĩrĩra wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ mararũa na wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra wĩra ũyũ ũgĩcoka na thutha. Jehova ũromaconorithia, tondũ we nĩwe Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara, no rĩrĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marogegeara nĩ mawĩko maku. Marogegeara nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũthikĩtwo we. Ona nĩ kũrĩ andũ maharĩrĩirie mathiko maku atĩ nĩ ma Saturday. Mere ndwĩthira na ndũgũkua, megũikara magegearĩte tondũ magongona mao nĩ marĩkĩtie. Mareciria ũgakua no thikũ. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ warahũraga ũhonokio wa mũndũ. Ngai arotwarahũrĩra ũhonokio mwerũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tũtuĩke kĩũmbe kĩerũ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha thũ cikare igegearĩte, cietereire ũthire, ikore no kũrirũka ũrarirũka, cietereire ũkue, igakora no gũtonga ũratonga, cietereire ũninwo, igakora nĩ nyũmba ya Ngai ũrahata ũkĩmĩtheragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Metereire wone thĩna, magakora we no gũtherema ũratherema. Thũ citũ ũrotũtigithũkania nacio Mwathani. Thũ cia wĩra waku ũrotũtigithũkania nacio Mwathani. Ũrotũma igegeare na irotũma Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrotũma igegeare na itũre igegearĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia na arotũririkana maũndũ-inĩ mothe. Atĩ niĩ tiga kũreka ngegeare, marorekerwo nĩ mũthenya wa ũũru na ũmanine na inina na inene rĩa kũmang'aria maita merĩ. Acio marenda gũkũng'aria nĩo Ngai ekũng'aria, nĩo Ngai egũthengia. Acio mendaga ũkue, acio mendaga ũthire, nĩo megũthira, niĩ ndigũthira. Nĩo mekũng'ario na mang'ario maita merĩ, niĩ ndikũng'ario. Wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. We ndũkũng'ario, wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte. We ndwĩkua hamwe na nyũmba yaku, ndwĩkua tondũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ mwene hinya na mwene ũhoti. We ndwĩthira na kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai, rũgama nakĩo uge gĩkĩ nĩkĩo ũhete, ũyũ nĩguo ũhonokio ũrĩa ũhete, ũyũ nĩguo kũgiria thire. Na ũyũ nĩguo kũgiria hobanĩrio, na ũyũ nĩguo kũgiria ngegeare njikare ta kĩgege, ũyũ nĩguo gũtũma ũhotani wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ moigaga wĩ mũkĩgu, nĩ kũrĩ andũ moigaga wĩ mũkĩgu, ũ ng'ania nĩ mũkĩgu mũno, ndũkanamake. Ona Paulo nĩ arĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, ndũkanete mũndũ mũkĩgu na ndũkanere mũrũ wa thoguo nĩ mũkĩgu mũno, wĩ mũrume na wĩ muohe nĩ watho wa Ngai ũkĩra mũndũ nĩ mũkĩgu. Ũrimũ ũcio marona rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩguo honokio waku, nĩguo hinya waku, tondũ ndũrĩaga kũrĩa marĩaga, ndũnyuaga kũrĩa manyuaga, ndũthiaga kũrĩa mathiaga, ndũikaraga kũrĩa maikaraga, nĩkĩo monaga ta wĩ mũkĩgu. Mĩcemanio yao ndũthiaga tondũ nĩ watigithũkanirio nayo. Bwana asifiwe sana. Ũguo megũikara magegearĩte metereire ũthire na ndwĩthira, megũikara magegearĩte metereire ũkue na ndwĩkua, megũikara magegearĩte makĩona mũndũ ũrĩa mũkĩgu rĩ, nĩ aka kanitha wa Ngai nĩ warĩka, mũndũ ũrĩa maroigire nĩ kĩrimũ rĩ, nĩ aka mũciĩ nĩ warĩka, mũndũ ũrĩa maroigire nĩ mũritu rĩ, nĩ arahota gũthoma science cia barabara agĩtwarithia ngari nene. Bwana asifiwe sana. Na ũretwo mũkĩgu, na wakĩgu rĩ, he mathiaga na ngurutũki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotana, na Ngai akũhe ngoro njariĩ ya kũ accommodate irumi cia mĩthemba yothe, ya kũ accommodate maũndũ mothe. Ngoro yaku ĩkorwo ĩ njariĩ atĩ ndũrĩ ũndũ ũgwĩkagĩra hinya. Ndũkage gũtungata Ngai Lea Kamau wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, atĩ tondũ nĩ ũrorotwo. Tungata Ngai biũ na wanĩrĩre mũno na wongongerere thauti ũmere Jesu nĩ mwathani. Ndũkage kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Grace Roman na Josephine Wanja, mũtikage kwaria ũnene wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Milka Kariuki, mũtigetigĩre Wambui wa Mũcene, mũtigetigĩre. Ngai witũ amũteithie. Mwĩ kũrĩa mũrĩ mwanĩrĩre na muge Jesu nĩ mwathani. Ikarai ũrimũ-inĩ ũcio, tondũ thĩ yonaga kiugo kĩa Ngai ta gĩ gĩkĩgu, no thĩ nĩ yũĩ yombirwo na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke andũ mone ta wĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndagĩire kana ndahũthĩrire mũndũ ũmwe woro-inĩ ngĩmwĩra ĩka ũna na ũna na ũna. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndathire ngĩra mũndũ hũthĩrire mũndũ ng'ania nĩgetha akĩhe handũ hoige atĩrĩrĩ nĩ Ngai, akĩhe andũ angĩ no makũrigithie. Ngĩmaka. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndendaga kũigua views cia andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ti andũ othe marakena nĩwe, na ti andũ othe marakena rĩrĩa wĩ hau, ti andũ othe marakena. Andũ marona mũndũ mũkĩgu tamaka, tareke ahũthĩre marĩtwa maya me haha, tamaka andũ makĩona Mũngai Florence mũkĩgu, andũ makĩona Loici Ndamaiyũ mũkĩgu, andũ makĩona Wambui Mbũgua mũkĩgu na Benedita Ndegwa mũkĩgu, na Hannah Macharia na Hannah Ndung'u na Godchild mũkĩgu na Rosemary Kamau mũkĩgu. Ta imagine rĩu Wambui agĩtwo Ellen Mũcene agĩtwo mũkĩgu, Loici Muthoni agĩtwo mũkĩgu, kaba gwĩtwo mũkĩgu. No nĩo megũikara magegearĩte tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũkũrũgama wega na mbara iria irĩ thĩ itiratorio, na ũthikĩrĩrie wega na wandĩke kiugo kĩu into bracket. Mbara iria irĩ thĩ itiratorio nĩ mũndũ ũtoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Hau nĩ wega ngũthereria ũguo. Wakorwo nĩ umĩranĩtie ngoro na Ngai, nĩ ũgũtoria mbara iria irĩ thĩ. Wakorwo wĩ mũhoreri kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩ moko-inĩ maku nĩ ũkũmĩtawara ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Mathayo 5 ĩhinge atĩ gũkena nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ magetagwo. Gũkena rĩ nĩ arĩa mataiguanagĩra ũru ngoro, gũkena rĩ nĩ arĩa ateithũrani, gũkena rĩ. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo ũkũina rwaku, ũkũina na rũthire rwĩ thĩinĩ wa Mathayo 5. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu gĩgũtongorie na gĩtigĩrĩre nĩ wakinya. Andũ mageria kũrora ũgitĩri waku harĩa ũrĩ matirawona. Nao rĩ mena ma bodyguard, no gĩkuũ gĩũka rĩ kĩrahĩtũka nginya electric fence. Gĩkuũ nĩ kĩũru, kĩhĩtũkaga nginya perimeter wall. Na ndũmenyaga, na gĩũkaga mĩrango ĩ mĩhinge. Na gĩtikubagia gĩgĩũka. Gĩgoka gĩkarũga electric fence, hi, alafu gĩkarũga matawa me hau ma solar, gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Gĩgoka gĩkarũga rũgiri na nĩ rwake rũraihu. Ũguo mũndũ ndangĩhota gũtagarara, no gĩkuũ gĩgatagarara. Bwana asifiwe sana. No we gwaku ona no gathĩ gĩngĩ wĩkĩrĩte. No nĩ kũrĩ na rũirigo rũngĩ rũtaroneka rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrakũranĩka tu no mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Guoko rĩ, hey, gũkũ rĩ, gũkũ kwĩna rũirigo. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kwĩna rũirigo rwega, gũkũ ona nĩ gwitũ, gũkũ ona nĩ kuongerera tũkuongerera andũ a kũrangĩra. Gwaku wandĩkĩte watchman kona inya, gĩkuũ gĩgoka cook, tondũ nĩ gĩkuũ kĩa ũru kĩrekereirio, nĩ gĩkuũ kĩa mawaganu kĩrekereirio. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhonokia na Ngai arohonokia. Ngai aroreka twarie mũgambo wake na Ngai areke njarie mũgambo ũrĩa wĩ wake. Ngai areke njarie kiugo kĩrĩa gĩ gĩake, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, tondũ nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ihinda rĩa kuga kĩama gĩakwa nĩ kĩrĩkũ. Githĩ tũtiathomire ũhoro wa kĩama na tũkiuga mũndũ oige kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgacoke ciaca-inĩ, ithuĩ tũtirĩ ciaca-inĩ. Ithuĩ tũtirenda kũmenya ũrĩa kũrĩthiĩ kana ũrĩa kũrĩikara. No Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ mũthamaki na nĩ egũthamakĩra bũrũri ũyũ tondũ wĩna andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ndũkae gũtũconorithia. Gwitũ kwĩ perimeter wall na gũtarĩ, ndũkae gũtũconorithia. Gwitũ tũirigĩte na tũthĩgĩngĩ tũtatũ tu na tũtairigĩte kana tũ, Ngai ndũgatũconorithie. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ ũĩ maica marĩa andũ maikaraga tene magetigĩrwo rĩ, ũndũ ũcio wathirire. Ũndũ ũcio nĩ wathirire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtigĩra mũno nĩ gũkorwo atĩ rĩu we atĩ wĩna ngari nene kana nyũmba nene. Ngari ĩyo wĩnayo wĩna mĩaka 60 rĩ kana 50 rĩ, ĩna mwana wa mĩaka 20. Ũguo na nĩ wacereirwo nĩ kũgĩa. No nĩ ihinda rĩa Ngai. Ũguo rĩ, kwĩ maũndũ mataramakia andũ. Na andũ arĩa maramakio nĩ indo ihinda rĩrĩ matirĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Andũ arĩa maramakio nĩ ũtonga ihinda rĩrĩ matirĩ ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai arokũhitha na Ngai ndegũgũconorithia. Ngai ndegũgũconorithia. By the way, toya karamu na karatathi. Toya karamu na karatathi. Tandĩka salary. Wone salary ĩrĩa ũheagwo. Ũcoke wĩke mathabu marĩa ũrĩhaga nyũmba, wĩke mathabu marĩa bills ciaku ciandĩke hau. Ũcoke ũtare, woe karatathi kangĩ, wone maũndũ marĩa wĩkaga na nja. Mbeca icio nĩ nyingĩ gũkĩra iria wonaga. Ciumaga kũ? Ka wĩ mũici mũndũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Aca ndirĩ mũici, no nĩ maandĩko. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ngiri icio 50 nĩcio ithomithagia mwana waku university. Ngiri icio 30 nĩcio irĩagwo kwanyu. Ona wĩĩtaga breadwinner, na andũ matigacoke kwĩĩta breadwinner. We ndũrĩ breadwinner. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No menya niĩ nĩ niĩ breadwinner, gwitũ nĩ niĩ ndoretwo igũrũ. We tiwe breadwinner. Jesu Kristo nĩwe mũgate wa muoyo na nĩwe mũgate wa ũhotani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wĩke karamu, ũtoya karamu na karatathi wĩke, arabu ũcoke ũgĩkinya mũico wa mweri tarĩu ithuĩ tiguo tũrorete, ndorete, nĩ ndorete pay bill-inĩ, nyone mũtekũruta tithe, nyone mũtekũruta sacrifice, nĩ njetereire. No mathabu macio ũkĩka, wĩrwo atĩ nĩwe wathomithirie your sister na kamũcara kau, ke tũtige gweta kamũcara tũgete mũcara. Ah, nĩwe wathomithirie your brother, nĩwe ũrateithirie your sister araiga wĩra wa chemist. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwe ũrateithirie your brother araiga wĩra wa ng'ombe iracoka irahara na mũcara waku no ũtheke ũrigwo ka mbeca ithiaga atĩa, nĩ tondũ wĩ mũndũ mũrathime, wĩ mũndũ muonekanĩre nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Woya karamu na karatathi wĩke mathabu, ũkũgeria gũtirĩ accountant waneka ithabu rĩa lifestyle rĩkaingĩrana, mekaga rĩa makambuni, no ithabu rĩa lifestyle gũtirĩ kuoneka accountant ũhotete gwĩka rĩgatuĩka complete kana akona anja kana nĩ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. No ithabu rĩa kambuni, thimũ ĩno mũragũrire kĩ 1000, ĩ diary ĩno 1000, ĩ metha 3000, kambuni ĩingĩrĩtie mbeca cigana 4000, ũguo rĩ kambuni ĩna baida ya 1000. Mathabu macio nĩ maingĩ, no maku lifestyle yaku onayo ũngĩgeria kũmeka matingĩkĩka. Lifestyle yaku ona ingĩgeria gwĩka mathabu matingĩkĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kĩrĩa wĩnakĩo kĩnyinyi nĩkĩo Ngai ambararagio nakĩo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta njĩra nĩ ona ndũrĩ wetio ũkoiga ndũrĩ. Ndũrĩ wetio Stephen Mũguti ũkoiga ndũrĩ, nĩ your brother ũrĩa my friend. Atĩ brother ĩ ngwendaga 5000 eterera hanini, hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya atĩrĩrĩ cikorwo ciaingĩra. Ndũrĩ woiga ndũrĩ. Nĩguo ĩ ũkwendaga atĩa? Ĩhĩ ngwendaga ngwendaga ngwendaga. Na icio itirĩ ithabu-inĩ. Ũngĩoya karamu na karatathi wĩke ithabu rĩa mbeca iria ciaku ciĩ nja na iria ũheanĩte na iria ũteithĩtie andũ anyu nacio, uge nĩ kũmetia ona ndũngĩona gwa gũciga, nĩ kũingĩha. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩ ũndũ Ngai atũhithĩte tũtaererekaga, kũrĩ ũndũ Ngai kũrĩ level Ngai atũkinyĩtie tũtaerewaga, na nĩkĩo thũ citũ igaikara igegearĩte ikarigwo ũhĩtũkĩire kũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Hwaĩ angĩkorwo ũranyuire chocolate ĩtarĩ iria, ũmũthĩ ũkũnyua na iria na ndũraririkana. Na hĩndĩ ĩyo ũkĩnyua chocolate ya iria rĩ, ũrahoetwo ngiri nĩ mamu wanyu na ũkaheana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndegũtũconorithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ndegũgũconorithia, na ũikare wĩtĩkĩtie ũguo atĩ Ngai ndegũgũconorithia. Ngai witũ ndekũreka ũconoke. Ngai witũ ndekũreka ũnyũrũrio. Ngai witũ ndereka tondũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara, no rĩrĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marorekerwo nĩ mũthenya wa ũũru, na ũmanine na inina na inene rĩa kũmang'aria maita merĩ. Niĩ Ngai ndikũgegeara, ndigũikara ta kĩgege. Thũ nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nacio, tondũ kaĩ no andũ aku na nĩakuire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 verse 19. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre Jeremia chapter 17 verse 19, tũthome harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga Kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ithuothe tũrĩ o tĩri. Ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twakugeithia rĩtwa-inĩ itheru rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ wageithĩka mwĩroreri. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ngai wakwa, Ngai mũnyũmbi, owe ũndarĩte na kiugo gĩaku, njokagie ngatho mahinda mothe, ngũkumie ngũgoce Jehova Shama. Aiye, nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩ thũ ciakwa cianarahũka, ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru, na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka, Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai. asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime nĩ twacokereria rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ mwathani niĩ nawe, na tũrĩ na mũtaũri witũ wa ciĩko, tũrĩ na DJ Kevis, na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũgakena nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 kamũraini ka 19. Ona ningĩ Jehova anjĩrire ũũ, atĩrĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo gĩa ciana cia kĩrĩndĩ, o kĩhingo-inĩ kĩrĩa athamaki a Juda mageraga magĩtonya itũũra-inĩ, o na makiumagara moime na nja, o na ningĩ ũrũgame ihingo-inĩ ciothe cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ atũmwo rĩ, atũmwo kũ? Erwo athiĩ arũgame kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo gĩa ciana cia kĩrĩndĩ, na kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa athamaki a Juda mageraga magĩtonya itũũra-inĩ, ona makiumagara moime na nja. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ ũrũgame ihingo-inĩ ciothe cia Jerusalemu. Wĩke atĩa Jeremia? Ũmeere atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ athamaki a Juda, na inyuĩ andũ othe a Juda, o na inyuĩ inyuothe mũtũũraga Jerusalemu, o inyuĩ mũtoonyagĩra ihingo-inĩ ici. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũraini ga twendi. Ũmeere atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ athamaki a Juda, na inyuĩ andũ othe a Juda, o na inyuĩ inyuothe mũtũũraga Jerusalemu, o inyuĩ mũtoonyagĩra ihingo-inĩ ici, inyuĩ mũgeragĩra mũrango-inĩ ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Inyuĩ mũtoonyagĩra kĩhingo-inĩ gĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndaigua ũguo nĩgetha ũnyite. Inyuĩ mũtoonyagĩra ihingo-inĩ cia mĩthemba yothe, na inyuĩ mũingĩraga mũkiumaga, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩroiga atĩa ĩ kanua-inĩ ka Jeremia thĩinĩ wa kamũraini ga 21? Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, wĩmenyererei mũtigatitike mũrigo mũthenya wa Thabatũ, o na kana mũtoonyie ihingo cia Jerusalemu, mũtoonyie ihingo cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 22. O na kana mũtitike mũrigo mũrute nyũmba-inĩ cianyu mũthenya wa Thabatũ, o na kana mũrute wĩra o na ũrĩkũ, no rĩrĩ, mũthenya ũcio wa Thabatũ rĩ, wamũragei o ta ũrĩa ndaathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. Makĩoneka nĩ moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩ moimĩte watho-inĩ wa Ngai, na nĩ maroina rĩathani rĩa kana. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ nĩguo wamũrage. Ũguo nĩ matiganĩirie nginya magongona mao. Matiarĩ Kiumia, matiarĩ Saturday, matiarĩ Friday, matiarĩ Wednesday, matiarĩ Thursday. Na mĩrigo ĩrĩa matitikaga makĩrwo matikamĩtonyagĩrie ihingo-inĩ mũthenya wa Thabatũ makĩingĩra Jerusalemu. Mũrigo ũrĩa ũkuaga wa rũthũro wa rũmena ũtige nja ũkĩingĩra hekarũ-inĩ ya Ngai. Mũrigo ũrĩa ũtitikaga wa maheni wa rũthũro ĩtĩkĩra kwaũrwo mũrigo ũcio, tondũ Jerusalemu ĩno njerũ ndĩkũingĩrwo nĩ mũndũ ũtitikanĩtie, ndĩkũingĩrwo nĩ mũndũ ũkuanĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũkiuma nyũmba yaku tiga kuma kuona mũrigo, iga mĩrigo thĩ, tondũ Jerusalemu ĩrabatara mĩrigo ĩtigwo nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũthome kamũraini ga 22 nĩgetha ũnyite. Ona kana mũtitike mũrigo mũrute nyũmba-inĩ cianyu mũthenya wa thabatũ, ona kana mũrute wĩra ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, mũthenya ũcio wa thabatũ-rĩ, wamũragei o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. O ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo nĩ maithe manyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O ta ũrĩa Ngai athanire gwĩkagwo nĩ maithe maitũ, twĩkage o ũguo. Thabatũ ya Ngai ĩgekĩrĩrwo, kiugo kĩa Ngai gĩgekĩrĩrwo, tũgekaga wega mahinda marĩ mothe, tondũ thabatũ ĩminaga wega mũtheri, ĩminaga ũtugi wa Ngai, ũhonokio wa Ngai, ihonokero rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tũtaũkwo nĩgetha ona rĩrĩa tũrathiĩ nyũmba-inĩ cia Ngai, ona rĩrĩa tũrathiĩ magomano-inĩ ma njĩra, tũtigakoragwo tũtitikanĩtie maũndũ maitũ, tũtigakoragwo tũkuanĩtie mĩrigo mĩritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No andũ aingĩ aitũ mĩrigo makuaga ya rũmena, makĩingĩra kanitha-inĩ makamĩtiga mĩrango-inĩ, makaingĩra mahonokete, magĩcoka mũndũ agathiĩ akĩrora gakondo gake harĩa atigire ka rũmena, tondũ rũmena rũu no ekũinũka naruo athiĩ akamene nyina wa ng'ania ũrĩa maikaraga nake ploti. Andũ aingĩ makĩingĩra kanitha maingĩraga marĩ ahonoku, kĩondo kĩa njukũ magĩtigaga harĩa mũrango-inĩ, na kĩondo kĩa njukũ magĩtiga harĩa mũrango-inĩ, makĩinũka service yathira, mũndũ akoya kamũrigo gake akeigĩrĩra, tondũ njukũ icio no ũkũinũkia mũciĩ. Na uma kanitha nĩ waũrirwo na wĩrirwo ũtige mĩrigo yothe ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mokaga na mũrigo wa irumi na rũthũro, rũthũro rũnene ũkarũtiga hau gate-inĩ, hau mũrango-inĩ wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgakoraga mwarĩkia service, rũthũro rwaku nĩ warũkua tondũ nĩ ũthire waruoya harĩa ũkũrũtigĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũingĩraga kanitha ũmaraya no thari ũkaũtiga harĩa mũrango-inĩ. Yuthiĩ kĩina no ũrona tũirĩtu tũrĩa twega na tũmwana tũrĩa twega. Ũkiumĩra kanitha ũgathiĩ ũkĩmũgũragĩra cai na hau na indathi, ũkoya mũrigo waku wa ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩrigo ĩno nĩ tũmĩtonyetie thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na tũkiuma tũkoima nayo. Ũragani ũkaga ũkaũtiga hau mũrango-inĩ, no kaingĩra wĩ fresh, ona kũrũga ũkũrũga biũ, no ũkĩinũka wĩna deal ya gũthiĩ kũraga ithe wa ng'ania, nyina wa ng'ania, ũkoya mũrigo waku ũkainũka naguo. Ũguo mĩrigo nĩ tũraiga thĩ tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no tũracoka tũkamĩoya tũkainũka nayo. Ndiũĩ kana nĩ twatwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũingĩraga nyũmba-inĩ ya Ngai wĩ mũici, ũgatiga ũici hau mũrango-inĩ wĩ ũkaingĩra, no ũkĩinũka ũkoya ũici waku ũkainũka naguo, ndũnakũrwo. Nakĩo ona nĩ kũrĩ andũ maingĩraga na mĩkwanjũ, makamĩiga hau mĩkwanjũ, athuri na tũkobia, mĩkwanjũ ĩyo yaigagwo ũguo na tũkobia tũkaigĩrĩrwo hau, na tondũ nĩguo mũhiũhaga kwaria mũtikahiũhe kwaria, ĩgagĩtiranio hau. Ũgakoraga ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania, ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania, nĩ mĩrigo, ũcio nĩ mũkwanjũ wa ng'ania. Kũngĩhĩtia kumia ũndũ, mũkwanjũ ũcio noguo ũkũhurio ũgũthe mũndũ, no wĩ thĩinĩ wa kanitha, nĩ waigua? Ũguo mĩrigo itũ rĩ, ti atĩ tũtirĩ nayo, na ti atĩ tũtimĩtwaraga kĩgongona-inĩ kana kanitha-inĩ, no tũgĩcoka tũcokaga tũkamĩoya tũkainũka nayo. Ũguo mũthuri oyaga mũkwanjũ wake rĩ, na ũguo woyaga mũrigo waku. Na nĩ Tũkwendwo atungatĩri harĩa thutha andũ marĩthondeka kĩmetha, noguo no kwaria nĩrĩa mĩtaga tafakari ya babu. Kĩmetha gĩthondekwo kĩnene, andũ moka na mĩrigo ĩno makamĩigĩrĩra hau. Okorwo nĩ woka na tũbũgũ twaku tuoga ũgatũigĩrĩra hau, ũkĩinũka ũgatuoya handũ ha kũingĩra natuo kanitha. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ waingĩra na tũindo twaku tũruoya twaku twa njagathi twa kĩ, ũgatũtiga hau metha-inĩ, ũkĩinũka ũgakoya we ũkainũka nako. Okorwo nĩ waingĩra na mbeca cia kũiya ũgacitiga hau kĩmetha-inĩ kĩu, na gĩkarangĩrwo wega, na kĩrabatara mũndũ wĩiguĩte. Ũkĩinũka rĩ, ũkoya tũkamenya ũcio, o nĩwe ũkũigĩte ũrogi, ĩ nĩoya nĩainũka naguo, nĩwe ũkũigĩte mbeca, ĩ nĩoya nĩainũka naguo, ũyũ nĩwe ũkũigĩte ũmaraya, nĩoya nĩainũka naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mehia marĩa mothe ũtitikaga rĩ, ũkamaigĩrĩra hau metha-inĩ ĩyo, ũkĩinũka ũgathiĩ ũkĩmoyaga. Ngai nĩ atũteithie. Nyũmba ya Ngai tũmĩtuĩte itumĩro rĩa mehia. Na he mũndũ ndĩreraga ĩtuĩtwo nyũmba ici ithiaga macindano ma kĩrĩa ĩtagwo catwalk, fashion icio na design icio, nĩguo nyũmba ya Ngai ĩtuĩkĩte. Bwana asifiwe sana. No tũrerwo tũtĩe mũthenya ũyũ wa thabatũ, ngoro citũ itĩe thabatũ, meciria maitũ matĩe thabatũ, kanua gaitũ gatĩe thabatũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩtĩe thabatũ, ĩtĩe kiugo kĩa Ngai. Thabatũ nĩ wendo, thabatũ ti rũmena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thabatũ ti rũthũũro, thabatũ ti mũthutũkanio wa iruka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ona kĩmetha kĩu kĩngĩ andũ aingĩ me thĩinĩ wa kĩrĩa, ona cia Miss Kenya George Kĩari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩma Miriam Gathũngũ hau nĩ watũrũnga wega. Supermarket ndũingĩraga na mũrigo, na matiroraga nĩkĩ gĩ thĩinĩ, no kanitha nĩ tũgwĩtĩkĩrio twĩroraga. Bwana asifiwe sana. Tũthondeke tũcerobu hau twa kũigaga mĩrigo, ũrogi waku ũkaũtiga hau, indo ciaku ũgacitiga hau, nyoka ciaku ũgacitiga hau, ũkaingĩra kanitha. No tũgetĩkĩria security arorage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha rĩu ĩtuĩkĩte ya fashion and design. Andũ arĩa mahoyaga ũira marute nĩ arĩa magũrĩte nguo njerũ kiumia kĩu, ũgagĩthiĩ gũkĩruta ũira tondũ nĩũramenya nĩ ũgũrĩte nguo ya designer. Tũtiratĩĩa kĩgongona, tũtiratĩĩa thabatũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Waganu no kuongerereka ũrongerereka thĩinĩ wa makanitha, na nĩ tũthire kũhoya. Ũguo nĩ kuga mĩiguo nĩ tũmĩtigaga nja, no tũkĩinũka mũndũ akoya kondo gake akeinũkĩra. O ũguo ũthiaga supermarket ũgatiga tũindo twaku hau. Ũguo anga nĩguo tũrĩkaga kanitha. No rĩu kanitha ũmenye nĩ tofauti, tondũ nĩ mehia na mawaganu ũrĩtigaga hau. Na although nĩ gũkĩrĩ mawaganu mangĩ na mehia mangĩ makuagwo na ciondo. Tondũ ta rĩu mahĩndĩ ma ngũrwe rĩ, ko ũkuaga na kĩ? Mahĩndĩ ma ngũrwe ũkuaga na kĩ? Ihĩndĩ rĩa ngũrwe rĩa kũgitĩra kana kau gaku gatikae gũthũkio, tondũ wĩhokete mĩhianano. Tondũ wĩhokete mĩhianano nĩkĩo ũkuaga ihĩndĩ rĩa ngũrwe. He mũtumia ũmwe wa kĩama kĩmwe gĩa kanitha fulani ũtagaga tũhĩndĩ twa ngũrwe gwake, agĩgatũte rĩ, yarĩ mbara nditũ mũno. Gĩkamũiguithia rĩ, na atĩ anjĩraga kũrĩa ahetwo kanitha-inĩ twarĩ tũhoere na tũkarutĩrwo igongona iritũ mũno, kahĩndĩ kamwe Ka ngũrwe karutĩirwo igongona iritũ mũno. Rĩu kahangĩragwo bagi-inĩ ya twana tũgĩthiĩ thukuru. Arĩ na twana tũtatũ, tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ. Na nĩ agitagĩrithia, akoragwo akĩgitĩrithia tũirĩtu twake tũtikanarĩpwo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro wa kũrĩpwo twana twa tũhĩĩ. Nĩ hĩndĩ ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme ũraingĩhire mũno. Rĩu na ciana cia tũhĩĩ no irahingĩrwo, tũirĩtu tũkĩhingĩrwo. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo rĩu nĩ akĩgũrĩte tũhĩndĩ tũu na agatũrutĩra magongona, tũgathiĩ tũkahoerwo na tũkahakwo maguta nĩ pastor wao, twa kũgitagĩra twana tũu twaikagio na haha ũguo. No nĩ wega tondũ nĩ okire na bagi icio kanitha. Na kairĩtu gake karĩa gakũrũ rĩ ke form 3 rĩu. Kau kangĩ rĩ ndiraririkana moimanĩte ũguo thutha, matiganĩte na mĩaka ĩrĩ ĩtatũ. Rĩu we gwake gwetĩkĩtio mahĩndĩ ma ngũrwe, nginya ciana nĩ ciamenyete nikiwa na hii siwezi nikachapwa na vijana, siwezi nikachapwa na wasichana, siwezi nikafanyiwa tabia mbaya kwa barabara. Ũguo nĩguo abundithĩtie ciana ciake. Ũgĩkaruta mwana ũcio kahĩndĩ-inĩ kau ka ngũrwe, na ndarabatara gũthiĩ gwetha ndaimono kwa neighbor, acikora kwao. Ũgĩkamũkũra ũndũ ũcio, ta acio nĩo makoragwo na mbara na Paũlũ. Ti kĩgongona gĩkĩ watũrehera ithuĩ tũtikĩũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa ngai cia mũhuhu. Nake akamera nĩ ngai iria mũtoĩ. Ndoka kũmũrehera ũhoro wa Ngai, Ngai ũrĩa we. Tondũ mwana ũcio akũrĩte agakora caitani kwao nĩkuo aikaraga, ũguo matirabatara gũthiĩ gwetha ndaimono kwa neighbor. Ũngĩkora kwanyu kwĩna ũthingu, ũkũraga na ũthingu ũcio. Ona woima nja ya ũhoro ũthingu ũcio no ũgũcokagia raini. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac ndastrainire gwetha ũthingu. Akorire ithe na nyina nĩ athingu. Ũguo ũthingu ũcio wamũtindĩkaga nginya kũrĩ Abimeleku, akahanda na riũa, akagetha na riũa. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio ngĩkamũthomithia ũhoro wa mahĩndĩ macio. Ona agĩũka kũrĩ niĩ okĩte namo na kũnjĩra ndĩmũrathimĩre tũmahĩndĩ tũu nĩgetha tũgĩe na hinya hinya, atĩ nĩarona ta kahinya hinya. Ũguo nĩguo oigire karathirathira. Ndĩrona ta kahinya hinya ga tũhĩndĩ tũtũ karathirathira mũndũ wa Ngai. Tondũ ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ, he kĩndũ ahandirwo. Ciana ici he kĩndũ ciahandirwo. Ndathomire maandĩko ngĩrĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe, agĩkaigua na anyite. Nginya kũndũ ndakũmire roho wa kũmia ngoro, tondũ caitani nĩ omagia mũndũ ngoro. Ona ndũrĩa ona ũgĩũka gwĩka counseling ũkona, rĩu ndĩmuohere, ũkamenya nĩ ahũrwo na ataki ya roho wa kũma ngoro. Ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩiguĩte na wĩmenyete na ũmenye area yaku wega. Tondũ andũ arĩa mokaga gũkuona, gũtirĩ mũndũ ũkũrehagĩra wega wa Ngai, akũrehagĩra roho wa ndaimono ũrĩa imũgiĩte. Kana nĩ harĩ mũndũ ũrĩ ndirĩ ndona. Ĩĩ, na ngĩrĩrĩ kũnegenia Ngai. Ngĩhoya mathaa 24, Ngai ndanjĩkĩire. Ngĩhoya thikũ 40, niĩ ũrona haha. Ngĩambata kĩrĩma, ngĩambata kĩrĩma, Ngai ndaiguire. Rĩu ngĩaga complain icio. Ngĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ngĩrutĩra mũhunjia mũna igongona, ndutĩte magongona nganoga. Macio rĩu nĩmo maũndũ. Kana mũndũ ũroka gũkwĩra we ndangĩohoka na nda. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha tũtĩe uge wa Ngai na tũtĩe mũthenya wa Thabatũ, tũwamũre ũtuĩke wa gũtungata Ngai. Na mĩrigo ĩrĩa twaigua thĩ tũtigacoke kũmĩoya rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndaririkana mũtumia ũcio nĩ okĩte na kahĩndĩ nginya ka mũthuri, mũthuri we nĩ atũmanĩte. Akĩmana ũthiĩ wĩre bishop atĩrĩrĩ, ona nĩ gwitũ wĩra-inĩ nĩ ndĩrathiĩrwo. Ahoere kahĩndĩ gaka, thiĩ ndĩkaige deski-inĩ yakwa, wona moka rĩ, marĩgũthagwo nĩ rĩu ihĩndĩ makarorana hamwe rĩa ngũrwe. Amen. Na no kũrĩ magũraga maguta. Ngai arotũteithie. Rĩu no imagine mũthee nake nĩ atũmanire, na kwanja rĩ, nĩ aikĩtie cia maitho hau bahaca-inĩ, no ndũkorie nĩ cigana. No thiĩ ũmũnengere ici, ũmwĩre anyue thonda. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ atũmanire onake tondũ mũtumia nĩ amwĩrire kũrĩa aroka na ithuĩ ũhoro wa gũtungata Ngai tũtirĩ ngarari na mũthuri wakwa, tũtirĩ ngarari. Ndakwĩra tuga tuiga mũthuri kũrathimwo atakĩngiragia, ona tarĩu ndangĩngiria njũke na gũkũ, ona kahĩndĩ gake nĩ anengerire, ona ko ũkahoere na ũkahake maguta mũndũ wa Ngai na anengera cia maitho, tondũ ici itikĩrĩ cia ũtungata. No menya rĩu nĩ hakĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na hĩndĩ ĩyo aroka acemete, acemete wega mũno nĩ maandĩko thĩinĩ wa Kohelethu 5, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Ũcio acemete biũ maũndũ mothe arĩ namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ohore andũ matige kwĩhoka indo cia gũthira. Ta rĩu we onawe wanakĩhaka mwana waku maguta ma ngũrwe, onawe wanakĩhakwo nĩ mamu wanyu, wanahakwo igima, nako wanahakwo igima ũrute igongona rĩa gwĩtigithũkanĩra magongona ma ngũrwe. Nĩkĩo wonaga ũrĩaga na ndũhũnaga. Akĩrĩ ũru mũno tawe gũkorwo atĩ ũrarĩa cabaci 5 na gĩtoero, thani 2 na cai ikombe 4. Akĩrĩ moguta marĩa wahakirwo ma ngũrwe, ũcio akĩrĩ mũrĩre wa ngũrwe, takĩrĩ wa mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ wathiĩ kwa mũndũ gũcera, ũkoraga irio cia andũ 5, ũkoria kamũndũ gĩire tũirio tũnini atĩ na nĩ cia andũ 5. Wee ũkũbatara deliverance ya gũtigithũkanio na maguta macio wahakirwo ma ngũrwe. Ngai tũrĩa tũteithie. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩhoka Ngai ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kwĩhoka Ngai ingĩ, mwĩhoke Ngai ũrĩa we, mũtungate Ngai ũrĩa we. Mahĩndĩ ma ngũrwe gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka, na gũtirĩ wĩra mangĩkũ, gũtirĩ ũgitĩri menaguo. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 23 gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtaarwo. Nĩkĩo ndakwa mokaga matuĩte matua ma kũũmia ngoro. Rĩu no ũhoire Ngai. Josephine nona kwao nĩ marĩithagia ngũrwe, na tareke ngwĩre andũ arĩa marĩithagia ngũrwe kwao rĩ, nĩ wekoraga nĩ mũrĩire ngũrwe, nĩ mwĩhakire maguta, rĩngĩ ciakoragwo ciĩ kũu ci cia kũrĩithia ĩ, mũciari atekũmenya akĩhũra biacara. Ti angĩ marĩithagia ngũrwe magakorwo me magongona-inĩ ma ngũrwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanakue mamu wanyu ũru, kana ũkue baba wanyu ũru. Arĩithagia getha mbeca cia gũgũthomithia cikendio kũrĩa ciendagio, school fees ĩkoneka. No no tũrĩkĩaria tũrikĩrĩte hanini ũhoro wa ngũrwe na andũ arĩa marĩithagia ngũrwe, tondũ matirĩ ũtiganu na andũ arĩa mendagia irabu na njohi. No rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũũmia momĩtie ciongo ciao nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtaarwo. Andũ aingĩ ona ũngĩgeria kũmahe mataro matingĩigua na matingĩnyita, na ũrĩa wanyita anyitaga na akarũmia. Ũrokorwo arĩ ũcio ũmwe wa kũnyita na ũkarũmia. Ona niĩ ndĩrokorwo ndĩ ũmwe wa kũheo mataro nganyita na ngarũmia. Nĩ mokaga na matiũkaga, mokaga gũkwĩra. Ona mũtumia ũcio ndirikanaga agĩthiĩ na nĩ wariganĩrwo nĩ kũhaka tũguta. Ona kabonge ake ũguo watwĩra wanjĩra nĩ ndaigua na nĩ ndanyita. No nĩ ũngĩahaka ma mũthuri, ka mũthuri akerehe geka hake mau, matingĩigua nĩ itũmi ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko maroiga no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao nĩgetha matikananjigue. Ngai ndeithie ndikanomie kĩongo njage gũkũigua kana gũgwathĩkĩra. Andũ makĩũmia ciongo Tau nĩ kũrĩ mũndũ mbukaga appointment nawe na hinya mũingĩ mũno, akamĩetha thutha wa mĩaka ta ĩna ĩrĩ kana mwaka kana mĩeri, agoka gũka ndendaga gũkwĩra nĩ ũhunjagia wega, kana ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ, kana ũrĩa kwendaga gũkwĩra rĩ agacenjia, kana ũrĩa kwendaga rĩ akariganĩrwo nĩ ũrĩa kwendaga kuga, kana ũrĩa kwendaga ona akiuga rĩ. Bwana asifiwe sana. Wamwĩra ũrĩa egwĩka agakararia, ũkarigwo egũkĩgĩrĩte kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao nĩgetha matikananjigue, no nĩgetha matikae gũtaarwo. Matitarĩkaga. Nĩ kũrĩ andũ matatarĩkaga, ona haha kũrĩ andũ materĩkaga, kũrĩ andũ moĩ kũngĩra, kũrĩ andũ moĩ gũgũkĩra, kũrĩ andũ moĩ gũkĩra ũcio ũngĩ, materĩkaga. Na nĩ ũru mũno kwaga gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ no rĩrĩ, matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũũmia momirie ciongo ciao nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtaarwo. Aya matiendaga gũtaarwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ririkana kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, mwendi gũtaarwo nĩ mwendi kũmenya, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo ndũkae kwenda kũũmia kĩongo rĩrĩa ũratarwo na kiugo kĩa Ngai. Ona haha kũrĩ andũ metuaga mamenyire rĩu magĩkĩra, ũthiaga kũmwĩra ĩĩ, aya, ona nĩ ngũmenyaga, ona kiugo kiugĩte, ũgagĩtigana nake, ũgekirĩra, ũkehorerera, tondũ rĩrĩ mũndũ ahũrire thimũ akũrie kĩũria, no wathiĩ kũmũcokeria na no nguonete o ũguo, no ngwĩcirĩtie, ona nĩguo ngwĩka. Horera ũtarwo. He kiugo ũĩ itoĩ na he kiugo njũĩ ũtoĩ. Bwana asifiwe sana. No tige kũũmia kĩongo, tondũ kũũmia kĩongo nĩ gwa caitani. Mũndũ wothe mũmũ kĩongo menye nĩ ithaga rĩa ndaimono, tondũ andũ a Ngai nĩ mendaga kũrutwo, andũ a Ngai nĩ mendaga gũtarwo. Ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩthiĩ gũtara ona gwake mũciĩ agakorwo omĩtie kĩongo mũno. Mũthuri ũngĩthiĩ gũtara ona gwake mũciĩ kana ona kũu mawĩra-inĩ no omĩtie kĩongo mũno, menya nĩ ithaga rĩa ndaimono, tondũ nĩ rũruka rwa Firaũni, nĩruo rũmagĩria Ngai mũtwe. Na ũngĩona rũruka rwa Firaũni rũkĩũmĩria Ngai mũtwe, rũtũmaga ciama iringwo nĩgetha mone metĩkie. Nĩ rũruka rwa Toma. Mũnyaka nĩ gũkorwo Toma arĩ mũhonoku, to matiĩtĩkagia matonete, makaringĩrwo kĩama kĩa nyoka makona, makaringĩrwo kĩama gĩa thakame makona, magetĩkia hanini, magacoka makariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonaga mamu wa Toma tahĩtũkĩire kũu ũguo, tondũ na Toma arĩ o mũthemba ũcio wa kwaga gwĩtĩkia tonete, no nĩ arĩ mũkũũre na agĩkũũrwo biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na no tũkuonana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ no egũkorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Kũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangarĩ wa Kuria na Gĩthirĩ, mami wa DJ Caves na Wairimũ na Beni, nĩgetha athiĩ na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na Ngai amũtungate na amwĩke wega. Na no tũraririkana mahoya maitũ mũthenya wa Friday, na mũthenya ũcio Ngai atũhotanĩre mũno, na Ngai atũririkane mũno, na Ngai eke maũndũ mega ma ũtugi. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũruta sadaka yaku, ruta 0722 475 44 kana 0720 44 34 64, na no ũrute 0721 ya Reverend Rachel, 0721 237 982. No ũrute paybill namba-inĩ itũ, ũrĩa Roho wa Ngai egũgũteithia, 41981. Rĩu andũ nĩ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro wa paybill number, na no ũrute account namba-inĩ itũ ya Theophilus Church Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũkũmenya mũthenya ũrĩa Ngai egũtũtũma na atũhe atwĩhokere gũthiĩ gũthoma Njirũ taũni mũthenya ũmwe, nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Reke tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora twĩtĩkĩtie Ngai. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũrĩ wa tũhũ mũtheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nena nasi usiku wa leo. Kwambararia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ a kiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa thure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa amũre nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tambĩyo twende hivi. Hingo nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Nĩ Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga. Nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa